citogwita 23 nana 2025 tukambĩrĩria tabarĩra ya itu ya njanjo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjirũ wa Kariuki. Hana Wanjirũ na oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Elbagon. Okay, Elbagon nĩkuo gwitũ mũciĩ nĩkuo njiarĩtwo. Nĩkuo rĩu nĩguo ndĩroiga aciarĩirwo Elbagon. No rĩu gũikaraga kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa Nyandarua. Ndaragwa Nyandarua. Ndaragwa nĩ kũhika kana nĩ kĩgwathire? Nĩkuo hikĩte. All right. No hikĩte Nyĩrĩ, no njikaraga Ndaragwa. Andũ a Ndaragwa kaingĩ moimĩte Nyĩrĩ. Andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu aingĩ ao moimĩte Nyĩrĩ. Nĩguo. Tondũ niĩ ndanjĩrĩirie kũiguĩra Nyĩrĩ Nyahururu. Okay. Rĩu rĩ, nũ ũtũmĩte ũke gũkũ tene ũguo? Kũndũ gũkũ njũkĩte nĩ kana getagwo Mbũgua. Mbũgua rĩu rĩngĩ? Getagwo Makarios Mbũgua Kariuki. Nĩ ka my brother. Makarios Mbũgua. Thutha wakwa. Gatagatĩ na gaitũ nake nĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gwathire? Okay, kana kau reke njuge niĩ ndiarĩ kuo. No tondũ no mũciĩ rĩ, nĩ ngĩbuataga maũndũ ma mũciĩ. Nĩ ndamenyire mũthenya ũrĩa korire. Korire kũrĩ August 18, it was on a Sunday. Mwaka ũrĩkũ? 2024. 2024. Ũrĩa andũ makĩikaraga makĩbangaga ta kawaida Sunday. Brother ho? My brother ho. No kuma rĩrĩa waheire message rĩ. Ndĩmwethete no ndiamuona na thimũ. Na thimũ ndaroneka. Mũtumia wake ho? Onake ho marĩ o hamwe. No gũtirĩ nyitĩtie na thimũ. Okay. Nĩ watenja. Rĩu kana gaka korĩte 2024. August 18. Gũciarwo? Gũciarwo gaciarĩtwo 209. 209? Okay. Koguo gakiũra karĩ na 15 years. Nĩ gathomaga? Karĩ form 2. Form 2. Thukuru wĩtagwo atĩa? Nyakiambi Secondary. Nyakiambi Secondary School. Nĩ kane na thĩna wa gũcoka thukuru. Hĩndĩ ĩyo gakiũra thukuru nĩ ciahingĩtwo kana ciahingĩtwo? Tondũ gakorĩte mweri wa August cukuru yarĩ hinge. Yarĩ hinge. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ kanina mwaka mũgima. Mwaka exactly ania. Na thukuru nĩ yarĩ hinge. Thukuru yarĩ hinge. Nĩ yarĩ na kũgucania kwa gũcoka thukuru kana kĩ ũguo? Okay, ndiaiguĩte ũhoro wa kũgucania. Tondũ no tũgĩthiaga mũciĩ na no tũkĩaranagĩria. Ndiaiguĩte kwĩna thĩna. Tondũ atĩ ona ithe aumire agĩthiĩ na kũu mũgũnda. Athuri nĩ ũkĩũĩ matitindaga atĩ nĩ mathiaga kanitha ũguo mũno. We aumire agĩthiĩ na kũu mũgũnda agĩtiga o makĩharĩria mathiĩ kanitha na nyina. Nyina nao rĩ hatamenyekaga rĩ kana nĩ maumanirie hamwe kana maumire agĩtigwa makinyire. Tondũ nyina makinya kanitha na ciana iria ingĩ rĩ matigana kuona Mbũgua. Macoka mũciĩ rĩ magĩciria mekũmũkora mũciĩ. Matiamũkorire mũciĩ. Nake ithe rĩ arakiuga andũ mekani. Rĩrĩa gwagĩkinyire nĩ gwatuka rĩ mwana ndaroneka rĩ eti mwanake anjie gũcario. Nĩ agĩcaririo. Na tũgĩkĩaranĩria. Na tũgĩkĩarania hiyo to mwana nĩ agari nĩ mũkũbatara rĩu to nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mũkũbatara mũkĩripo. Na gũkĩripotwo borithi ya gwitũ. Rĩu kuma hau mwana nĩ agĩtũrĩte ethetwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu niĩ no nĩ tũkĩaragia na my brother. Ngamwĩra rĩu rĩ wakirire atĩa nĩ mwana tũtiethe mwana. Akanjĩra wa nyina nĩ ndĩreciria gũtangathithia mwana ĩ. Ndũkĩndangathithĩrie. Ngamwĩra mwana nĩ tũgũtangatha ĩ. No ndĩũbatiĩ gũkorwo ho tondũ nĩwe baba wao. Tũgĩikara tũka-communicate ũguo. No rĩu kuma mũthenya ũcio waheire message nĩ watenja. Tondũ ndakĩendaga kũmwĩra agĩũke. Nginya mũtumia? No mũtumia no nĩ matũrĩte marĩ watenja atĩ kũu nĩ network. Hao gatũra kao getagwo atĩa? Maikaraga Ndeia. Ndeia ĩno ĩna? Ndeia. All right. Aya. Tũrari ũhoro wĩgiĩ kana gegwĩtwo Makarios Mbũgua. Mbũgua nĩ arĩ mũrutwo wa Nyakiambi Secondary School kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyakiambi.
Nyakiambi secondary Elbagon na nginya muthenya wa umuthi mundu gwitwo Mbugua ndarionekana. Mbugua hihi arorire nako agikona wonete mwanake gwitwo Mbugua no ni hotie kuona kabisa kana tukarehe ndebe ni ndumire alright ni ndumire my sister uri witagwo Pressure aya riu cege ndirenda ni gathina kariku kenako ka TV ya Kameme no riu ndirenda tubangane mbica iyo ikirwo thiini wa TV niguo tukorwo kwanja gwitu ni mukwenda mututhondekere muno ni gwenda mbica iyo ikirwo niguo ihunje kundu gutiganite matura matiganite niguo tumenye mwana uyu ugwitwo Makarios Mbugua ariwe nephew ya mutumia ugwitwo Hana Wanjiru mwena uriku na mundu gwitwo Kahuthu wa Chapu anjira wewe wakwa ofio oiko umite niguo ka anjira ucio mutumia ni wa gwitwo Gicagi Nyakiambi Warubaga alright koguo we mundu gwitwo Kahuthu wa Chapu kwanyitigwo Kiambu ukite guthukuma weyumie mwana yitu uruga nyamu biu. Haya riu ri mundu gwitwo tata wa Mbugua ndenda warerie Mbugua na mundu wothe ugikorwo ena Mbugua umwire riu ri ni uru guikara ekuraihu acoke na mucie kiria kiamuheteirie ri andu ni kwaria maragia na mucie niguo wega na riu mwanake munini uguo ni eguthinika muno na ni njui mundu ni aragerio na akaigua ni aragerio ta hindi mundu ni arakaraga no ni wega kwaria mundu ta hindi ni ndirikanaga the college handu kundu ndaikaraga ndari murakaru muno na ngiuga ni nguthama na ndendaga gutua matua mangiani affectire muno no he muthuri umwe wanjareirie muthuri umwe my brother in law akijikaria thi akijira kikenjariria na thutha wa kunjariria ri ta makane ndacenjirie matua mau mundu ni acenjagia ngiona akinyonithia maundu maria tungicemania namo ndatwa itua riu na ngicenjia na ni andeithirie koguo ni njui gutiri mundu tangiaririo na acenjie riu ni kiria ona kindakaritie muno ri mwana tocio mwaka mugima ndari gwika handu ona ha na tondu ni tware muci ni twacamanitie muci Juni ri twarutire nao wira wega tondu ni njui ni twarutire nao wira ukamuga uri ungituma ciana na ni twarutire nao wira mwega biu na ndiegwire mwana wina thina na ndiegwire handu hena thina tondu ni mwana wina thina ni ukumenya tariu ni ndigikaraga kuo no ndamatuma ri ni twarutire wira biu tondu twari na nondu kuu mucie ri ni twari na igongona ri uria riu murigagia gucokaniriria mucie ri in fact yona kana kau ni kamwe karia twathambagia nako nyumba niko kanjirire anti nduguthambia nyumba ni ithuĩ tuguthambia riu so kiundu hiyo kitu inaniuma sana tondu ndari na uru hiyo kitu inaniumanga kutoka siku hiyo alipotea tondu riri ni ndiamutumite akang'athiria twaritie wega ndiiguite handu he indu ikundu kwina bara ndungirigwo riu ni ndionete thina tondu ndari handu ndonire no igwa nio mauma kwao moka gwacue nikuo tuoka kunywa cai wa rucini na twarikanira uria tugutiga twacokaniriria mucie na ni amwe aria agucokaniririo guo alright aya tutie kuria Makarios Mbugua athire na tutie niki giathire na mbere Makarios Mbugua gikoni uratuigua please twaririe no wendenda riu thaici wambe wigire thiini wa thoko murwa uhure na njira ya kuhura *292# aitamu ya mbere ni gas cooker ya keri ni kiruge gwitwo itangi ria 10,000 na aitamu ya gatatu ni nduthi ya ciringi 145 nduthi ni njoku nduthi no iguteithie no umiendie ituike mbeca no umeneane kurutagire wira kwareherwo mbeca hwaini na ningi nduthi no ikorwo ikurutira wira thiini wa biacara yaku ndero hore *292# ucagure aitamu ira ukwenda kumanagia na hau guo we uge ukumigura mbia cigana cokereu wikire pin yaku maundu moke memega *292# na ndomeria ugucokerio gwenda umecokie na mwena wa 20014 gorwo giona tukirora we uria uratwarana na kiduge gwitwo soko mulo *292# ndenda waririe mwana ucio wa your brother nigo ria gukorwo tande tukoretwo
ciana nyingĩ tarũ na Saturday nĩ he ciana ciacokire twarĩ nacio gũkũ na no njĩra na nĩ mathikagĩrĩria njanjo na tondũ njanjo no nĩ rathiĩ nginya mĩtandao-inĩ rĩ nĩ mathiaga makerorera mũndũ agecokera agacoka ta mwarĩrie Makarios Mbũgua Kariuki ndĩ haha ndĩ tata wanyu ũrĩa mũkũrũ mũnjĩtaga Aunty Hannah mũciĩ ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩenda gũgũthaitha tu kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ Mbũgua nĩ waumagarire mwaka ũcio ũngĩ mweri 18 mweri wa kanana 2024 okorwo Mbũgua kwĩ mũndũ wa okorwo nĩ wahĩtĩirio nĩ baba wanyu kana mamu wanyu to nĩo mwarĩ nao niĩ nĩ njũĩ hakwa gũtirĩ handũ tũhĩtanĩtie nawe ndiũĩ mũndũ ũrĩa mũhĩtanĩtie ndaruta ũira wa ngoro yakwa nĩ ngũkũhoya tu harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ona okorwo nĩ gwitũ gũka okorwo ndũgũcoka kwanyu mũciĩ ona no ũke gwitũ Ndaragwa nĩ ingĩgũthaitha mũno kana mũndũ wothe ũngĩkorwo na mwana ũcio handũ no tũkũhoe mũno no communicate na Maninyarĩ gwa Kameme na mwana ũcio no atũkinyire nĩ ruo rũingĩ mũno mwana wa kĩrathi kĩa form 2 orĩte o ũguo mwaka ũgathira ndarĩ aigua kana tũtirĩ twaigua gũtangĩkorwo mamu wao na baba wao maiguĩte makaga gũtwĩra rĩ to nĩ tũkĩaragia rĩ ndarĩ aiguĩka handũ ona ha rĩu nĩ ruo rũrĩa rũnene rwa mwana kũrwo ũguo nĩ ingĩkũhoya mũno Mbũgua tu ũtũthikĩrĩrie okorwo kũrĩ ũndũ wahĩtanire harĩ we gatagatĩ-inĩ kanyu mũciĩ kwanyu mũciĩ gwitũ wĩyumĩrie tu no ũke gũkũ gwa Kameme na nĩ mũkwaranĩria na Maninyarĩ na Maninyarĩ nĩ egũtwarĩria na nĩ egũtũkinyira na twakuona no tũgacokia ngatho na twĩre Ngai nĩ wega. Alright, mũndũ gwĩtwo Makarios Mbũgua ũrĩa worire mwaka ũcio ũrathirire o mweri ta ũyũ wa ĩnana Mbũgua angĩkorwo nĩ atũigua coka na mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ wonete Mbũgua coka na mũciĩ nĩ harĩ mwanake nake nĩ njĩrĩga tũraragia ũhoro wake na nĩ erĩga gũka gwethwo orire mweri wena aronekire na gũkũ kũrugwo gwĩtwo Makũyũ na nĩ tũrahotire kũgĩra mwanake ũcio na athire akĩhĩngĩca na meciria araragaja nĩguo no nĩ aracokire aragĩrwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkorwo twĩna ũhoro ũcio wake nĩ njũĩ mwanake onake no egũcoka na aciari harĩa hothe mũranjigua mwĩyũmĩrĩrie na mũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai rĩu he ũndũ mũharĩrĩrie mũru nĩ Saitani atĩ hĩndĩ ĩrĩa warera mwana na mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkeno gĩa family agatuĩka maithori ma family ithuĩ ũhoro ũcio nĩ tũkũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani nĩ tũreganĩte naguo tondũ tarĩu we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhurũkĩte nĩguo wĩ gwaku thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga na kaunti ya Nyandarua no nga mũgĩthiaga Saturday nĩ tũthiaga rĩmwe no ti mũno rĩu ndũkĩagĩrĩirwo gũkorwo horereite ũrĩa ũkũ mũthenya holiday yakwa nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo horerete rĩu no rĩu wakĩona rĩu nĩ ũkire nĩ tondũ wa ciana mwana ũyũ na mwana nĩ wa mĩana wa family yothe mwana ti wa mũndũ tiga nĩ rĩu ciana ciatuĩkire cia mũndũ rĩ ithuĩ tũgĩkũra tũĩ mwana nĩ wa mũndũ wothe ndamũkora na hau akĩhia rĩ nĩ wa itũũra ngamũkania thank you Ngai akũrathime na gwĩke wega amen alright nĩ ndona ta ekũgeragia nĩ kũragĩra mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ kũragĩra alright na gwitũ Ndaragwa Nyandarua rĩ mũtũthondekere Kameme TV mwĩroragĩra na ĩrĩkũ nĩ ũraga mũno he pang nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ na Signet gwitũ ĩnyitaga Signet no nĩ yorire pang no ĩnyite pang ĩnyitaga FM haya rĩu gwĩciria Chalo nĩ wakĩigua ũthiũkĩre management Ngai akũrathime na gwĩke wega amen na mbica ĩyo nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica ĩyo rĩu rĩ ũthiĩ wega ithuĩ maũndũ nĩ mekwagĩra nĩguo thengiũ na mũrathimagwo mũno amen nĩ tondũ nĩ mũcokanĩrĩirie andũ aingĩ
no Ngai eho gutiri undu uremaga. Amen. Thank you. Karibu. Ucio ni tata wa mwanake ucio ugwitwo Makarios Mbugua, na tata wa mwana kana tata wa mundu no ta mami wa mundu. Bica ya Makarios Mbugua tegeto harurukerie na Ngai akurathima. Uririkane kuingira thiini wa soko mulo urahura star 292 hash. Umenya guku thiini wa thoko kwina kindu gigwitwo thiini wa thoko kwina kindu gigwitwo nduthi, kwina itangi na kwina gas cooker. We ukwenda kugura ki? Na no kugweta haya dada uhure star 292 hash. Riu ni ugucoka heo item icio, ucagure item yaku na uwe ni ukwenda kugura na bia cigana bas. Na kindu kigu ungenda riu giconvertwo thiini tabia, we ndugatinde ukigia na wasiwasi icio 145 cigikorwo ci chonjo muno. Hura star 292 hash maundu makorwo makiri chonjo. All right. Riu ndona ta TV riu yagira ni hende yoka yuma naini. Riu na ndie kana mbica ya mutumia ucio ni guka. My sister mwega. Ndi mwega. Uhoro waku witagwo? Witagwo Rose Wangui. Laini ikairete kuria. Koguo tutigekiria. All right. Riu atawajira itagwo ta my sister. Rose Wangui. Rose Wangui kuma ku? Kirigo. Kirigo ino iko? Ndagurete. Kirigo ya Ndagurete. Riu no ukurehete guku. Kudehe. Ni mwana wakwa. Ni mwanake wakwa. Gwitwo Peterson Kamau. All right. Reke twabe twari horo wegie Makarios Mbugua niwe ucio. Makarios Mbugua Kariuki 18 years na ni arari murutwo wa form 2 thiini wa thukuru etagwo Nyakiambi Secondary School, na ni akiurire agiko ni monete mwanake ta ucio niwe turetha. Thank you mundu gwitwo Chege ituthie ikinya riu ringi. Ate wajira ucio waku orite tagwo atia? Peterson Kamau. Peterson Kamau. No wa guciarwo ri? No wa 1986. 1986. Kurorire ri. O wari mundu wari ona miaka yake igana ona ari mundu mugima ari o muthuri. Riu ri arutaga wira uriku? Wa nduthi. O kuria Kirigo? Aikaraga Kawangware hindi iyo. Kawangware. Ni ari na family? Aikaraga ri o wiki. Na riu ri no akumenyiririe mwanake ni ora? Okay. Da komborete nyumba. Ni riu ainukaga o Kirigo? Asa riu twaikara nake. Ni anjiti kunyua madawa manyuaga. Riu Kawangware bado matiari na nyumba. Aikaraga o uguo ku street-ini. Riu anake riu ni twaninaga o wiki. Tukahura thimu. Tukoria kana aronwo tukerwe sawa. Hindi imwe tukihura thimu yake tukigwa mteja. Niguo baba wathire riu ngina hau ikaraga. Akirwo Kamau akurire thaa 11 cia kiroko. Na ndari acoka? Na ndacokire. Na ndamerire kuria thi. Riu ri ate wajira aikaraga ku Kawangware o street-ini? Mieri 3. Koguo niguo aharagane kimeciria ri ari mieri 3? Asa aikaraga toikara Ndagureti. Riu kou akiuga ni aguthi guikara Gicagi. Aima na Gicagi ndokire Limuru. Aima Limuru ndokire gwitu. Ndu twacoka kuigwe Kawangware. Ni wakaigana? Niwe mukuru. Poleni sana. Itheho? Eho. Na ni aratuthikiriria? Na niwe waturehe. All right. Koguo acoka thi? Riu mbica niwe ino? Mbica niwe yo. Henge ndanenwo ngari iria. All right. Tari horo wegie mundu gwitwo Peterson Kamau, na niwe muriu mukuru wa mutumia gwitwo Rose Wangui. Na nikuratuikania huthagira muhandarati ahutharagira uriku? Dawa na bangi. Riu wamenyire ni ahuthira dawa? Arikia form 4 ni ikarire. Mwega nake anjia wira wake. Riu after kurikia form 4 na guikara riu niguo ambiriirie. Niguo wari wanotire naki?
kuona nĩ ambia kũgĩa gĩko. Arabu rĩu nĩ arĩhaga nyũmba akĩambia kũremererwo. Akĩambĩrĩria kũremererwo. Na hĩndĩ rĩu akĩrĩha nyũmba arutaga wĩra ũrĩkũ? O wa nduthi. O wa nduthi. Rĩu agĩthiĩ ũguo atonyereire. Rĩu nĩyo ya nduthi ciene akaremwo nĩ kũrĩha. Tũkĩmuoya tũgĩikara nake. Baba nĩguo arĩ na nduthi amũkĩrĩirie ho agũthĩtwo nayo nĩ ngari. Akĩmũkĩrĩria. Rĩu nĩyo akoretwo akĩhũthĩra. Nginya kũũra gwake. Athire nayo. Nginya ũmũthĩ ona nduthi ndonekire na Kamau ndonekire. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ Kamau Peterson arĩwe mũriũ wa Rose Wangui orĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Kawangware. Na tũtikĩũĩ kũrĩa agĩthire na nĩ mũtino ũkoraga mũndũ gũtirĩ kwĩragwo gũciara ũru ti kwenda kwa mwene. Na gwakĩrwo atĩ nĩ hunaga o mwene amĩikairie. Oti kwenda kwa mũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mwageretie ũgĩkora nĩ githĩ mũthomithĩtie mũkamũtwara nginya form 4. Ona agathiĩ nginya kĩrĩa ageka driving, makanika. Ũrĩa oiga nĩ ekwenda mũkamũteithĩrĩria. Tona hĩndĩ ĩyo mweri ũcio nĩgetha athiĩ-rĩ, nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre manana. Ngĩmũtũmĩra C850. Rĩu ndiũĩ kana ciakĩrĩ fair ndiũĩ. Ũndũ ũcio gũtwarĩte atĩa nyina wa Kamau? Nĩ ũhinyĩrĩirie. Ta mũciari. Biũ tigana nĩ kwĩhoka Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ no kũrĩ aciari maragera maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Hĩndĩ erĩ. Werĩ. Acio nao mahana atĩa? Nĩega. Tũirĩtu kana tũhĩĩ? Tũirĩtu. Nĩ hakinyaga nginya ũkona mũciari nĩ ambĩrĩria kwĩrira gũciara. Nĩ ruo? Nĩ ruo. Ũkona mwana mũgima akĩũra. Wera tũthikĩrĩria no nyende ũhande ihoya wĩre Ngai akaririkana ciana nĩ tondũ harĩ ona kaũndũ gatarathiĩ na mbere kega. In the meantime nyambe ngũririkanie rĩrĩa ũingĩre thoko rĩrĩa ũhũre *292# na 5 na ũgĩkorwo ndũkwenda nduthi ũkwenda convertwo mbeca hatirĩ thĩna nĩ gũkorwo wĩ chonjo ndenda ũingĩre thoko wĩgũrĩre nduthi yaku. Oho hena itangi na hena gas cooker. Nduthi ĩyo nĩ ya 145 ndenda ũhũre *292#